mukumirie Namozare twareke tondu ni Ngai Aya Igoso mitambo-ini ya Theophilus TV na murata wa Ngai TV imwe kwa imwe kuma itura ria Njatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Githire. Aya Nimekukiriria nginya Jesu wakwa acoke Namo mathina makinya muthia Yanarua na ekuo cikinya muthia Nikuri uria wanjitire ngature na thayu Nikuona Jerusalemu irikura igiuka Igemetio na urembo utari woneka thi Akamuhikania thiini yuka kunjigĩra Anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke Aciari akwa tigwo ina thayu Mũnyendeka na mũthure thiĩ no ngũthiĩ Gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩũka kũnjigĩra Na tũtũire twĩkĩrĩkwo atĩ nĩakanjigĩra Nĩkuona Jerusalemu ĩrĩkũra ĩgĩũka Ĩgemetio na ũrembo ũtarĩ woneka thi Akamuhikania thiini yuka kũnjigĩra Anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke matunda ma muoyo itiganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ ona maithori ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ ona kĩana gĩcambio ndikariganĩra nĩkuona Jerusalemu ĩrĩkũra ĩgĩũka Igemetio na ũrembo ũtarĩ woneka thĩ Akamuhikania thiini yuka kũnjigĩra Anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke na Jerusalemu yana mairia Ũiyĩria mwathi wakwa ikĩrĩ kũhoteka Na kero mũtheru no ayũmagĩrĩria Ũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira Nĩkuona Jerusalemu ĩrĩkũra ĩgĩũka Igemetio na ũrembo ũtarĩ woneka thĩ Akamuhikania thiini yuka kũnjigĩra Anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke Ikĩgoca Aya Nĩgũkinyũkia o kahora Nerekeire o matu-inĩ O kĩnjũĩ gĩgakinya Kahuruke na Mwathani Nĩ wega Ngai mũtongoria Wake Jesũ nĩ mũreke Waku mũnyotokia Ikaũtanga na nyote Ĩni kũrĩa gũtangĩgereka Gathĩte ya Jesũ Kristo Ikaotwo rũtenderu Kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria Ĩni nake Jesũ nĩ mũhete Waku mũnyotokia Ikaũtanga na nyote Kwambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-ini rungu rwa Bishop John Githire Ĩnigo yakwa na
riakwa nĩ maandĩko ma Mwathani ĩthiaga ramwe na irio ciakwa rũrĩrĩ-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mwende waku mũnyotokia ikaruta kana nyote. Mojolu na mirimu itingĩhota kũnyita cionalaga kana mwaki nĩkũhumbwo riri wake nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mwende waku mũnyotokia ikaruta kana nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mwende waku mũtongoria ikaruta kana nyote. Ikaruta Adona Bujela
gicoke gĩa kwambararia Ngai mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona rĩarĩ monekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩra Baba na ũtũrathimwe arĩa makenaga nĩ kuona tũthĩnĩka mamenye gũtirĩ turagĩcoka thĩna tũhoe tũrathime na irathimo ciaku tũrathime. Nikorigo gwakĩa marore naku matirĩ mahĩrĩirie tũheire tũinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe